Mĩgũnda ya gwaka nĩ kunderete na njĩra nene kaunti-inĩ ya Kiambu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie tũrĩa nĩme kũmereria mata mĩgũnda ya mũingĩ. Tũgũthiĩ kinya magoti-inĩ na kĩrĩa tũĩ kana kĩrĩa tũkenia nĩ atĩ maũndũ maya mocenji makoretwo magĩkwo, andũ makoya mĩgũnda ya thirikari kana mĩgũnda ya public kana ya andũ. Maũndũ macio mocenji ũcio nĩ mathiĩte magĩcokagio na thutha, mũndũ taito cia fake bagatunywo, mĩgũnda ĩgacoka moko-inĩ ma thirikari. Na itũũra-inĩ rĩa Mountain View mwena wa Kangemi kaunti-inĩ ya Kiambu, aikaria mwena ũyũ nĩ makomithĩtie igeria rĩa wĩgwatĩri wa mũgũnda wa mũingĩ wa ĩka 4 nĩ mũndũ kĩũmbe. He mũndũ ũrauga ena taito ya mũgũnda ũyũ, na twathiĩ kũrora kinya na engagement ĩrĩa tũkoretwo nayo na mawabici ma thirikari na tũgĩcoka thutha kinya mĩaka-inĩ ya 2012 nĩ kũroneka mũgũnda ũyũ warĩ wa public. Akorwo ena taito oke atuonie na atuonie ibuku rĩkoragwo kũrĩa kwa lands rĩtagwo the green book. Kennedy Njagi ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Mountain View hamwe na aikari moigĩte gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda nĩ gĩa gũteithĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Hapa pajengwa recreation center, watoto wao wanakuja hapa wanaangalia kama ni hizo boti. Hata dada msichana wangu amesema acha boti zije ama namna gani, tuwe tukiona ardhi yetu. Kangemi kuna shida kubwa ya maji, shida kubwa ajabu. Maji haya yakitengenezwa na NMS, watu wa Kangemi watakunywa maji? Bangi akogwa marenda gwaka ana nyumba iria ciakĩtwo na gũkũ igũrũ nĩ igũcoka ciambie kũnyua maĩ, na nyumba yanyua maĩ no ĩmomokire. Tiga gũkorwo arĩ mũgũnda wa mũingĩ, gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ itomboya rĩrĩa nĩ kĩhumo kĩa njũĩ mwena ũyũ, ũndũ ũmwe na kĩhumo kĩa maĩ marĩa matũmĩragwo nĩ aikari a mwena ũyũ. Nĩ ũndũ wa mũgũnda ũyũ wĩ haha thutha wetland kũrĩa nĩ kĩhumo kĩa njũĩ nyingĩ mũno Kangemi, na njũĩ icio nĩ Kang'ora, Wayatiti, Machagusha, Ndivoro, Kanyerere na Kahindo. Andũ a Kangemi matũrĩte matahĩte maĩ haha tondũ he ithima igĩrĩ, matũrĩte matahĩte maĩ ma kũnyua, ma kũhũra nguo, ma gwĩteithia namo maũndũ-inĩ mothe. Koguo mũndũ okĩte akauga nĩ mũgũnda wake nĩ ahĩtĩtie. Ũngĩrora maĩ maya ũngĩgeria kũmarora kũrĩa maumĩte ũndire. Koguo angĩkorwo ũndire arĩa marĩmaga kuo nĩ maragiririo gũitaga gĩko kũu nene marĩ, ũyũ aragĩtĩkĩrio nĩ kĩgũka gwaka gũkũ. Kũrerĩkana mũndũ ũrĩa ũhahamĩte mũgũnda ũyũ arongoreirie gwaka kĩrabu na nĩ ambĩrĩirie gũita gĩko, ũndũ ũrĩa mareganĩte naguo. Arenda gũka kũiga kĩrabu, na nĩ irabu iria tũtũrĩte gũkũ tũitaga njohi tũtigwĩtĩkĩra. Ona Kabangĩro kire atwĩre nĩ mocarĩ arenda kũiga kana thibitarĩ, to mocarĩ tũthiaga kũraihu mũno, no ti gũka gũtwĩra arenda kũiga kĩrabu. Kũu nĩ ta gũtũmemia, aratũmemia. Bwana mũragũri wĩtĩkĩre kũruta taito icio, tondũ nĩ twarĩ na mũcemanio mũnene mũno nawe, wĩtĩkĩre gũta taito nĩgetha ũhoro ũyũ wa andũ gũka kwĩgwatĩra indo citarĩ ciao ũthire. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.